Archbishop elect Bishop Dr. Thutha wa kamiti ya kurugamirira ithurano ya kanitha uyu wa AIPCK guthurima athikabu atano aria maraikitie mahoya ma kwenda gutongoria kanitha uyu, muthikabu Ndagitari David Kiruthi Gatimo niwe waniriirwo ta muthikabu mweru. Kanitha witu witikite kuwa one the winner na tutingiuga kura iria oima nacio tondu wo constitution itugiritie no ithino wa we have the records ugo mundu agera guceka no aceke ugo na gutire mo bishop utema na agent wake ya guthibitisha ati ugo kura ciatarwo ni horo wa ma. Kuringana na mutaratara wa kanitha uyu, kuma muthikabu uria urariho gukua kana gutiga wira, maheanaga itina ria thiku 90 kuria thiku 30 ni cia macakaya, na cio thiku 40 ni cia mahoya ma aria mangienda kuoya ithenya riu guikia mahoya mao, na cio thiku 20 ni cia guthurima aria maikitie mahoya macio na kamiti ya ithurano ya kanitha kwanirira muhotani. Na ni wega kuga ati wira uria warutwo muthi ndunarutwo wina influence ya kiama gitu kinene ya Central Board, ndunarutwo wina influence ya Bishop Synod, warutwo ni an independent committee itaimana kwenderera. Muthikabu muthure Ndagitari David Gatimo akiamukira wira uyu na kwiranira ni ekuhuthira ugi wake gutongoria kanitha kurehe urumwe na oho gucokaniriria micii. Nundu cio ngai witu atuteithia, turiko tuna seminars, turiko tuna workshops, na tucoke tuteithia tungathiri itu totenda kuria ndithika twambie program andu aya amwe ni athuri ruketa kumatwara Bible College, but tuna program njega ya kumathomithia theology tondu ndithikiti ati ugi ni hinya, education is power, netha magena expertise uhoro-ini wao tungatiri nitukumaguthoma ndinju ire tugwika na nigetha mahote guthoma mario kuna magena ma diploma na onangi mathie nginya meke advanced na nigetha kanitha witu uthihote guthie na mbere. Kanitha wa AIPCK ukoragwo na arumiriri makiria ma milioni 1.5 guothe bururi-ini uyu kuma riu nginya tene na tene. Thutha wa kwiyuma kwihinga orondo umwe na kuhoya kwa itina ria mieri 3, riu kanitha uyu wa AIPCK ni ugite na muthikabu munene mweru uria utanyitwo kumatongoria kwa ihinda ria miaka 6 na uria ukaneo mathaga ma gutongoria kanitha uyu thiku 30 ciukite. Handu-ini ha Inooro TV kuma giikaro-ini kinene gia kanitha wa AIPCK guku bururi-ini Githunguri kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.